Gicigo-inĩ kĩa Njoro andũ mekinyetie muciĩ-inĩ ũyũ makigeria guteithura ciana igĩrĩ iria irerĩkana atĩ ikoretwo ihingĩirwo nĩ nyina kwa ihinda iraya. Na thutha wa kũgiana kwa ihinda mahota kũingĩra nyũmba-inĩ ĩyo na nĩrĩo ciana icio irutirwo. Mũrũ wa maitũ aranjĩra akũnjĩrĩte rũcinĩ atĩ hena mũtumia ũhingĩrĩte ciana nyũmba ta mĩaka 2 ũguo. Na rĩu atumia ona nĩ maretigĩra gũthiĩ mũciĩ ũcio tondũ mũtumia ũcio mwene ciana icio hingagĩra ciana bituko, koguo nginya majirani nĩ mamwĩtigagĩra. Kũringana na ikaria gĩcigo kĩu makoretwo makigeria gũthaitĩra ciana icio na njĩra ya gũkunyĩra maabitha a borithi arĩa moigĩte atĩ mamũnyitaga na thutha ũcio akarekererio, ona gũtuĩka gũtirĩ ikinya o rĩothe moyaga nĩguo kũgeria gũthaitĩra ciana icio. Wamemshika na wakamwachilia, wanamshika wanamwachilia, hapeleki kotini. Sababu kazi yao ni kuhongwa, wanahongwa ili warudishe waachilie hiyo mama. No thutha wa ciana icio kurutwo nyũmba-inĩ ĩyo ndeto ndĩnathirĩra hau. Ngucanio gatagatĩ wa maabitha a borithi na ikaria kuoya tuthũka. Na macũngĩrĩrio nĩ mũnini wa OCS kũratha ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũcio. Kuna askari mmoja ameweza kuzusha sana ili kamera isichukuliwe na akaweza kutoa pistol na akaweza kugonga mmoja wetu. Ũndũ ũyũ nĩ ũmenereirio nĩ aikari ona atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩu makiuga atĩ maabitha aya makoretwo makimathumbũra handũ ha kũmatungatĩra. Thigari ta icio thirikari nĩ ĩtorore tondũ angĩkorwo ũguo nĩguo tũrerwo tũikarane na thigari ici gũtirĩ tũngĩiguithania na thigari. Ngakĩũria atĩrĩ nĩ ũsalama ũrĩkũ twĩnaguo angĩkorwo mũthigari deputy OCS no ahote kũhũra mũndũ na gũtirĩ kĩndũ ekĩtwo na hanini. Mũndũrũme ũcio aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.